Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti na maũndũ maingĩ mũno maimĩra hau megiĩ ũhoro wa ũteti na njũma nĩ megũthiĩ makĩaragĩrĩrio thĩinĩ wa thikũ ciũkĩte. No reke ithuĩ tũingĩre ndereti ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa nĩ ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo J-Star. J-Star Real Estate twĩna CEO wao etagwo Stanley Kibe. Stanley Kibe okĩte haha nĩgetha agũtarĩrie maũndũ ma kĩrĩa makoragwo nakĩo, nĩkĩ mendagia, ona gĩkĩ marendia gĩkũ, ũngĩgwatĩra atĩa, na njĩra ĩyo ũngĩenda kũgĩa kĩndũ rĩ, mũndũ anjagia ha. Nĩgũkuonia rũgendo rũrũ kuma kũũria kĩũria kana kũhũra thimũ nginya kwĩgira title deed yaku thĩinĩ wa kambuni ĩno ya J-Star Real Estate. Nĩgũkũhe namba yao ya thimũ, nĩgũkuonia kũrĩa makoragwo na nĩgũgũtwara nginya kũrĩa makoragwo na indo icio. Nĩkĩo okĩte haha thĩinĩ wa studio. No ni ũngĩkorwo na kĩũria kwenda ngũrĩrie, namba yakwa ya SMS nĩ 2288 nĩyo citana gĩthũngũ 22488. Stanley Kibe kuma J-Star. Good morning. Good morning, Mr. Joroge. Kuhana atia? Gutie kauru. Kuma rĩa twĩrĩgaine. Ona utie ko rakiri na kĩeha kĩndũ thikũ inya rĩ. Thikũ inya bũrũri ũrarĩ tarĩ mũgagayu kidogo. Nĩguo. Yes. Tũgĩcaka ya baba. Na masujani ũrakĩrĩire wega na andũ aku a J-Star. Wega biũ. Yes. Ona okorwo ithuĩ tũrakĩrĩ o wĩra. Ithuĩ ndũĩ holiday nĩguo tũgĩkaga wĩra ingĩha mũno. Kuona kwĩna likelihood no atwarĩte andũ ground. Ira kũrarĩ na andũ. Nĩ kũrarĩ na andũ project-inĩ citũ tofauti. Asante. Rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa kuona na rita rĩa mbere gũkuona haha rĩ, kana he mũndũ wonete no akĩriganĩrwo nĩ rĩtwa rĩ, ndũgĩtambũrũkie wega. Okay, thank you mũno Joroge. Ha marĩtwa njĩtagwo Stanley Kibe Mũrĩgĩ, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa J-Star Real Estate. J-Star Real Estate tũkoragwo harĩa mwena wa Ruiru, bypass ya Ruiru, handũ hetagwo Kamakis. Building ĩtagwo Crown Z Towers. Hau tũkoragwo hau second floor, room A3. Namba citũ cia thimũ cikoragwo 0702 04 46 56. Yeah, me jokerere kahora 0702 04 46 56. Yeah, ndugati oigwa ndakuria maita maingĩ nĩgetha tũmenyite wega. Nĩguo. Koguo wajira 0702 04 46 56. Joker kenyambe juko cia thutha hanini twagondũrĩkĩtie na tigo gũtina ndĩragũtinia. Nyũmba ĩno ya Crown Z ĩha. Harĩa rĩrĩ ĩriganĩtie na KCB. Branch ya Kamakis. Kana directly opposite Quickmart ya Kamakis opposite. Nĩguona nyũmba ĩyo. Nĩũkuona nyũmba ĩyo, nĩ nyũmba ndaihu mũno. Nĩguona kĩbaũ kĩa J-Star. Nĩũkuona gĩbaũ gitũ kĩa J-Star. Ũke hau second floor, room number A3. Room number A3. So 0702 04 46 56. Kuma rĩa twĩrĩgaine haha rĩ ũkoretwo kũ? Tũkoretwo tũrĩ andũ busy mũno. Tondũ nĩ nĩndarehire project haha ya kũrĩa mwena wa Mananja na project ya Matu na kũrĩa Kantafu. Rĩu niĩ ngoretwo ngĩka documentation na paperwork na ngĩheanaga title. Tondũ ndakwĩrire Njoroge ithuĩ title citũ cikoragwo ciĩ ready. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩka transfer nyingĩ mũno. Njoroge nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria project ingĩ na tũgĩethera client itũ handũ hangĩ hegega. Na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ, tondũ nĩ wagĩũka mũndũ gwĩtwo Stanley Kibe kuma kũrĩa kwa J-Star rĩ, woka nakĩ? Ndinoka moko matheri mũndũ gwĩtwo Njoroge. Ndakwĩrire kũrĩa Mananja nĩ project ĩrĩa twarĩ nayo. Ĩyo project tũramĩhũrire na wiki ĩyo ĩmwe. Na rĩu ndakũrehere project ĩngĩ njerũ ĩrĩa kũu mwena wa Mananja. Project ĩyo ĩ kilomita 5 kuma harĩa Keno Marua Highway, handũ harĩa twĩtaga Kitini. Ũkũingĩra kilomita 5 neno Njoroge rĩ, project ĩyo ĩngĩ yarĩ 500 meters kuma Tamak. Ĩno ĩ 200 meters. Ĩyo ngũrũ githĩ to mũkĩrĩkĩria mũramĩrĩkĩrĩria. Tũtambe tuone ũrĩa kwahanire mwathiĩ hĩndĩ ĩyo twatwarire andũ. Reke tuonio video yaku mũrarĩ na kũu kwa Mananja kũu kwa Tenei. Nĩguo. Reke tuonio video nĩgetha ũtũtware ndendo tu explainire through the video. Ũtwĩre mũndũ athiaga atĩa. Harĩa nĩho Kitini, nĩho tu branchagĩra. Nĩguo. Ũgakĩingĩra hau nĩ town ĩyo ĩ hau ĩtagwo Kayole, nĩ town nene mũno. Tukathiĩ rĩu twĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu mwerũ. Ũcio nĩ mũgũnda ũcio mwerũ. Ũcio nĩguo mwerũ. Nĩ mũgũnda wĩ hakuhĩ mũno na rami. Ona wacũthia wega hau nĩ ũkuona o rami hau. No wakĩona neighborhood nĩ njega piũ Mr. Njoroge. No wakĩona no tũragĩthia o site. Na tũkoretwo tũgĩtwara andũ. Ĩno nĩ ruoka kũrugũria project ĩno rĩu, ĩno nĩyo njerũ chua. Ĩno nĩyo njerũ. Haya tũrĩ ũhoro wayo nĩ ndona nĩ handũ nginya mũkiriĩte kĩwanja wega mũno. Kĩu ũrabatara andũ ta igana ũguo.
ndirabatara andu 30 tu. Andu 30 peke yake? Andu 30 tu. Andu 30 na tukorwo turikitie project iyo na ni project handu hega muno tondu mita 200 kuma Tamak. Ni ndona hindi gakari ku karaingira ku kanyuka kambuni ri haria rugongo ndona rami. Iyo ni rami iriku? Iyo ni rami iri yumite haria highway ikaingira nginya Mananja. Na kuma haria Keno ri tuhuthagira ndagika 15. Ni gwika ati kurehe mbica njega kwi mwiroreri witu. Ni ndagika 15 kuma haria Keno tauni. Arafu nigetha aria matoi gitini wega ri ukuhetuka haria Murang'a Teachers College. Wahetuka haria Murang'a Teachers College wame makeheta Makuyu area Makuyu. Wahetuka haria Murang'a Teachers College ri kuma hau ni kilo like kilomita then exit ru njira ya kuingira Mananja. Na he mundu reyuria atiriri kundu guku Mananja ri wajira kogo ni handu mundu angiuma no kewira ta guku gutukaga. Njoroge ndenda gukwira atiriri taru mundu ikaraga tuge ta Ngongu. Mundu ikaraga Ngongu na ni haha ni hakuhi na mundu uri uraima Mananja uri uraima Mananja gukinya mbere guku Nairobi gukira uri uraima Ngongu. Tondu kana Gitengera kana mundu uri uraima Gitengera tondu umenye Njoroge haria ni kuingira Duokare haria ni nywe nginya Nairobi ndagika 45 ukorwo wi Nairobi hatire jamu ni barabara irahingurire itura riu muno. Treke Julia tondu kundu guku ni ndona kwina neighborhood ora mundu wakete nyumba hau ya ihiga njega muno iyo ya rangi wa blue ni ngororagira ru ngikira video ri the first thing nyamba wikane kwa bakurora maundu ma uranjira ri kana niguo ici ni mbica cia video ici ti mbica cia ku Photoshop. Asa ici ugu niguo ground ihana ugu niguo kuhana ithuĩ tukorwo twi very trustworthy. Koguo ni kundu kwina neighborhood nyingi biu andu ni macete andu ni tondu arafu riera ria ku Mr Njoroge ni riera riega muno ti riera rina heho tondu andu ingi nduku ici ni marorera heho muno ni riera riega muno ria ku ni kundu ngirima ni kundu kurarimwo ni kundu andu ready for settlement ati we wagura wona taito yaku no gwaka ndera tikare ha Mananja na ujiri tikirie jikare kundu guku ndona wajira ni 200 meters kuma barabara kuma Tamak. Koguo ni kuonania atiriri na nyonaga marori mothe ma muthanga marori mothe ma mahiga ta mageragera gabara kau kakimita na kianda riu uko kindu ki available na cheap ni building material mahiga muthanga tondu umenye Njoroge muthanga ugia goro wa hutia highway muthanga ugia goro wa hutia highway. You're right. Nikio kuria indo cia muthanga mahiga ni very cheap tondu riu ndugukihutia hae ni urakimenya arafu ona ungikorwo na pick up yaku kana wina karori gaku kuu no guthii gugitahira muthanga rui ugatahira muthanga rui ugokoke ya ugaka tondu rui rutikiri haraihu kuma hau. Haya kiuria kingi ndona no kundu kuu ndona ni kuhanditwo ndona kuma ni kurimagwo niki kirimagwo niki gikura kuu kundu kuu weather yaku ni wa mbere ndi red soil na red soil ya accommodate almost all the crops. Koguo kuu ni kurimagwo mbembe ugakirimwo mboco ugakirimwo nginya matunda macungwa na ki koguo tiri kindu na no wige nginya farming ya korwo ni ta nguku ngurwe ng'ombe kuu Njoroge ni kundu kwega muno kwa nginya guceto. Haya kundu kumrendia atia ni mundu twathirike kwenda waturie horo wa mugunda mwega na nduratwira nginya uraima atia. Mr Njoroge ni ungiririkana mugunda ucio ngiri turawendagia na 399 na troka mugunda uyu no korwo wi hakuhi na Ramiri turaiga tukuwendio uguo nigetha tukire ma customer itu asanti ni gutu support na project iyo wengi. Koguo uri rari 500 meters kuma Rami iri rari project iguru na project ino jeru ni 200 meters no mutina cenjia thogora ni 399. Ino ni cash kana ni ino ni cash iyo ni cash na ni inclusive ya taito ithu kuria tutire story nyingi ithu waturiha cash ithu tukuheaga taito within 14 days tugakorwo tondu ndakurire project itu ciothe Njoroge sina title deed ready na ti ready ati matha title broti 50 by 100 50 by 100 50 by 100 ina title yaho koguo wagura ndugweterera ati uri ungi arikie kuriha nigetha ati we tugakuhe title wariha ithu tugakuhe title
Haya nijue muri ona kundu kungi mwina migunda no still ona muri ta kambuni ya Jestari kuria maundu mukionete taru ndigwa turorete kuhinga mwaka horio maundu mukirorete megi horo wa mundu akenda kwigira kindu mwina ofa ya mundu akihinga mwaka kana maundu ta macio mwina maundu murera mundu akihinga mwaka ithuĩ Njoroge ri tutamburaga kira mundu taru kwina andu maratanya ni megukiheo bonuses kuria marutaga wira kwina andu maratanya ni mwaka savings yakwa ri ngona mweri cigana ona Njoroge no kuiguithania tuthikagiriria kira mundu oke atwire oke alisafu broti atwire hei nduku cigana ona hei kahinda kaigana atia nigetha mbeca ciake cikorwo ciikite ati na gusika ndukega mundu gitwo Stanley taka wagweta kariri ngoro January he handu twikagia mbeca kona kwenda maigagia bia karimu agacoka gatumura gwa kinya mweri wa 10 kana 11 ringi kenda gugathie ringi holiday yes acio turama factor in na tuthikagiriria kira mundu tariu ugukona tariu kwina tariu ona mwana tariu kwi andu mareka grade 6 na noerire mwana waku kiheo arikia uka umuhe kiheo ekuona maciaro makio after miaka igana taru ungikate mwana urarikia grade 6 na ringi no igite wana rikia grade 6 ni gakuhe kiheo handu hakumugurira PS kana kindu ta kiu uguo ukomugurire handu agikinya grade 9 ati kindu kiu ni gakorwo kina value igi iguru ona no hote gwika mutwara kiwango kiu kingi riu tondu wa mugurira PS Njoroge ri na no gukaimenge abaje thia ikiumagaru na SK kana mundu we grade 9 urathie riu senior ni okio nake tumuhe na nitukumutwaraga thabari kega kuria twitu tukoragwo na kindu twitaga open door policy dirika abedikani na bayathimo na open door policy na office yanyu ikoragwo hanigetha mundu angenda uka kumucerera office itu ikoragwo haria mwena wa Ruiru bypass andu etagwo Kamakis next to KCB Kamakis branch kana opposite Quickmart Kamakis. Namba itu ya thimu ni 0702 04 46 56. Ni gocokera ringi 0702 04 46 56. Kuma na janda menya titinarikia wega no tugucoka no kitombe tuthi kundu witwa Kantafu. Yes. Kantafu niku. Kantafu ni haha uguo mwena uyu wa Kagudo Road. Kantafu ukuhetuka Joska no igwa Joska Mara uthie Kantafu. Joska mundu ageragera bara ya Joska ugeragera bara ya Joska Mala ugathie ugakinya Kantafu kundu ku nakuo ri Njoroge ri ni kundu guthaka ni kundu mundu angiuka kuma Nairobi actually iyo no nguhe nginya bei ya fare turi ha ciringi 100 kuma Nairobi na ni kilomita 47 ni kundu guthaka muno kuria kundu kwina thitima kwina mai ndu akiona nyumba ni cirakwo nyumba njega neighborhood ni njega kuria ni we gwetereire mundu oke ake na gundu guku ni kwega muno tondu Njoroge naku guku weather ya guku naguo ni ikorwo ithaka muno na gutikorwo na heho ni kundu kwi urugari mwega ati ungihota guceto alafu ni kuri fresh breeze yani kariera goka kega muno na ni very strategic tondu barabara yo riria igwikirwo duo na ni ambitie ni ambitie haria rwai ni njui ni uthiete route icio no wonete ni ambitie gwikirwo duo carriage na ni turahope ni gugikinya o mwena ucio alafu kuria ni kurokire fresh water mai maria madamu ile yakagwo na guku ni maraokire tondu zone ni ya Nairobi metropolitan zone ni na ni kilomita 40 na mugwanja tu kuma Nairobi 47 kilometers 47 kilometers kundu guku ready atia kundu guku ndirakwenda na 649 ngiri magana matatu ma 49 ni mundu rari hakashi ni mukoragwo na installments kana guthia ni tuhena installment nginya mieri 3 yes Mr. Njoroge haya wekira installments iria gatia wekira installment ri ukagerera kanyamu kanini Njoroge tondu wamenya no bugoda no rakigia value tariu kuria ku Kantafu ri ukuongerera 30 tu koguo ni takuga na 5,000 mweri haya andu makoragwo ruraya ta mundu gwitwo kuria he mundu tagwo Mankush arajire kundu gwitagwo Washington kundu gwitagwo Lakewood kuria Washington na arajira ni guturera Lakewood kundu gwitagwo Washington ni mundu to cio na andu me diaspora ri mumaroragira ati heria murarora akenda mugunda toyo kana mibango yao nigetha hote gwikinyariria kwigira mugunda ni iriku nitukuhena option iria angikorwo comfortable nacio ni ati no oke no atume mundu wao oke amuonere kana tumutumire pin na tumutumire video
na mbica na atutumire document ciake atua kugura na mbeca ciothe iria egutuma cichanuragwo through the company account ya kambuni ni undu wa transparency. Arafu arikia kuriha ri title yake ni tumutumagira okuri ari taru ni kuri kambuni tumaga DHL tumihuthagira muno tugatuma document ciao. Koguo ni mukorwo na customer nyingi akuma maburi ma aingĩ mũno he kaundu kugwetete kegiĩ ũhoro wa rĩrĩ kaingĩ mwaka ũgĩthira rĩ mũndũ nĩ akoragwo na itanya rĩa gwĩkĩra kĩũndũ gũtũraririkanaga na ngwĩciria ndarigwo kĩa encourage andũ rĩngĩ mwana rĩngĩ nĩ ara graduate kana mũndũ nĩ ara he ka bonus arona andũ acio mena discount na ndakwĩra atĩrĩrĩ Njoroge kũrĩ ithuĩ nĩ ngũgwetete ũhoro wa open door policy kũrĩ ithuĩ tũthikagĩrĩria mũndũ wothe oke atwĩre atĩrĩrĩ ndĩna kĩna reke tũgũtwarana atĩa tũgũtwarana atĩa ũndũ no tũgagũthikĩrĩria na tũgoka na tũkaiguana twĩna andũ aruti a wĩra ega mũno megũthikĩrĩria na waigua ndũnakenio niĩ no kũnjũria niĩ ngoragwo ofici hĩndĩ ciothe no gũka na ũkanyona. Namba yanyu ya thimũ na harĩa mũkoragwo ofici ndũkarigane ĩyo ĩtĩkĩre ndingĩkũria nĩgetha mũndũ ũrenda kwandĩka namba amenye. Na nĩ twenikarenjaga mũndũ mũno oke ofici itũ ikoragwo harĩa bypass mwena wa Rũirũ harĩa Kamakis building itagwo Crown Towers na tukoragwo hau second floor room A3 na ni next to KCB branch ya Kamakis kana opposite Quickmart. Namba itu ya thimũ nĩ 07 02 04 46 56. Haya rĩu ndĩracoka kũrĩa tuma manager ndĩracoka rĩu manager wega na kũrĩ tũgũikikaranga kidogo nĩgetha tumenye gũkũ ndĩtagwo manager rĩ nĩkĩ kĩratũma andũ othe morĩre manager na why manager? Okay. Manager andũ marorĩra kuo nĩ accessibility yakuo tondũ nĩ kũndũ ũkũhota kuma haha no tengere kahinda kanini mũno ka ndagĩka 45 kuma haha nĩ kũndũ kwega rĩera rĩaku nĩ kwega nĩ kũndũ kwĩna andũ nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ kuo kana makĩũrĩra mũno kũu. Arafu kũrĩa Njoroge ta rĩu we nĩ njũĩ hanyu nĩ ha Kiambu gũtũ nĩ Kiambu harĩa kũrĩa Gĩthũngũri nĩ njũĩ mũgũnda kũu nĩ mĩkunderu mũno ndĩramenya mwĩ brother ciana rĩu mũtingĩhota kũgana handũ hau koguo Njoroge woka kũrĩa manager ũrĩigua karĩ ũrĩa Gĩthũngũri rĩera rĩtiroranwo mũno na tareke njũria atĩrĩrĩ tondũ no wakĩgweta mũgũnda ũyũ rĩ mũndũ angĩgũra rĩ ndona he mbica ngũrorege iria ũkũrehete mbere ngwenda kuona icio ingĩ cia ici njerũ ũhoro wa mũndũ aragũra akanjĩrĩria gwaka immediately. That is true. Kwĩ client twendeirie na maroka turamahe title na maroka gwaka immediately. Ndĩra tuone video rĩngĩ nĩgetha rĩrĩ ũtũtarĩrie wega na video gĩtarĩrie na video nĩ ikoragwo ĩ njega. Reke tuone. Haya rĩu no ĩyo nĩ njĩra ĩyo ndakwĩra ya harĩa ũguo kitini ũkaingĩrĩra hau nĩwona Njoroge kũrĩa ũyũ nĩ client tũrendeirie mũgũnda ũrĩa ndokire kũhingũra haha nĩwona nĩ arekĩrire perimeter ũrĩa nĩ customer aragũrire plot 4 karagũrire ya kona-inĩ agũrire ya kona-inĩ kwĩ amwe maiga mendaga kona plot aragũrire plot 4 na nĩcio areka fencing na nĩ mũgũnda mũthaka rĩu rĩu kũgũra yo next rĩ orĩrĩ mũirigĩre mwena ũmwe anga hau nĩ hega ona wega rĩ kwĩ andũ tũrendeirie na nĩ marokĩra marahanda mwamatwara site by the mutwaranaga site ri o muthenya gutikundu ati gutindoke makio ni mĩthire asa na tugubangana oko kuoneka mathaa ma kiroko tugagutwara woneka mathaa ma afternoon tugagutwara ito ni hakuhi muno Njoroge na manager ri wajira nginya material mundu angiaka nacio maundu mara mothe ngenda gwika ciothe ci locally available oko wikindo cheap kuria mwena wa manager ni muthanga na mahiga tondu maimaga hakuhi muthanga ukiuma uruini mari kware ugikorenda urakienda machine cut ria twitaga mahiga ma tarugo mau makoragwo hahanda rugo na no hakuhi nginya transport cost of transport ikanyiha kuria uranjira baba wetagwo kuria na mamu wetagwo Josephine kuria mekuria karatinari rutacio ru mundu ucio eruraya ri na cireke me karatinari acio no atume acio kana atume mwikaga maundu kiria digitally ni twikaga o mothe no twike digitally to mutumire video na even the location kana area aciari yake moke tumatware site visit na onake riria agoka no tukamutwara o agura oke kuona mugunda wake ithuĩ tukamutwara tutithura gutwara customer nginya maita meri yasa na wajira inyue mutire ngano mundu arikia kuriha ni uguo ithuĩ tugaga hatuna story title
title ndio ya muhimu koguo bei no wajira tarwa ngoro wajira mugondo wa manager ni mbeca kana mugondo uyu turawendia na 399 igikodi na mbeca 399 gweka atia uka na kiria wina kio Njoroge uka na kio kiria wina kio ukio twire atiriri nguriha na kahinda kaigana ũũ ithuĩ tũheanaga mĩeri 6 utwire atiriri nguriha kina nĩ njetereire mbeca handũ hana ta rĩu ndakwĩra makambuni maheanaga bonuses na ndakwĩra kwĩ ciama twikaga ati savings rĩngĩ makaga na December nĩ tũgweterera nginya hĩndĩ ĩyo Njoroge na he maũndũ mangĩ wacoka wanjĩra atĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩkĩte documentation mbere atĩ ũtanoka hau ũtigagĩrĩra mũgũnda wothe wĩna ga title ka individual title how does that help ni ĩkwendeithia atĩa ndĩ ta mũgũri ĩkũheaga assurance na ĩgakwehereria stress nyingĩ mũno tondũ rĩu harĩa Njoroge rĩ ithuĩ woka nginya wĩna sacco nĩ ũkũhota gũfinance nĩ sacco nĩ ũkũhota gũfinance nĩ bengi mwita ngurubu ta kwaca hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twendeirie ngurubu nĩ ndaherire ngurubu arĩa manyitanĩte gĩkundi na nĩ mokire na makĩgũra yo phase 2 na rĩu no ndĩramera rĩngĩ angĩkorwo mwĩna gĩkundi tondũ ithuĩ na no mũthiĩ mũheo karũni handũ bengi ũkahai tondũ title citũ ciĩrĩ ndĩ ithuĩ no tũkũmũne title mũthiĩ mwĩke charge nĩgetha mũhote kũheo rũni Hekĩndũ ndona gĩkĩũrio haha nĩ mũndũ akanjũria atĩrĩrĩ thikũ ici 14 rĩ title nĩ gũkorwo yumĩte title nĩ gũkorwo yumĩte Njoroge tondũ no transfer okay no transfer woka warĩha cash ũgũtũcainĩra transfer na kuma hau ithuĩ nĩ tũcugurika nginya title yume within 14 days ũguo ndakwĩrire noguo mũrũgamo witũ tondũ tugaga mũgũnda nĩ title tondũ nĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtwara andũ gũthiĩ kuona site kana ũkamatwara site visit rĩ no mwaka korwo he ũndũ mũraria gũkamathikĩrĩria ũrona tarĩ kĩ customer arenda kambuni ĩrahũthĩra process ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha onake title ĩno aramĩona rĩ akamĩona na ũraithi na ũmũhererie stress kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ arenda handũ hangĩkũra na ihenya handũ hangĩrehe return na ihenya na nĩkĩo ndĩrakwĩra mwena ũyũ wa manager nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno tondũ nĩ accessibility yakuo ĩna raithi mũno arabu nĩ kũndũ kwĩna thitima nĩ kũndũ kwĩna maĩ na nĩ kũndũ kwĩna neighbor ega yes na nĩ racikĩre korwo andũ nĩ maracoka kũrora nginya harĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda rĩ neighborhood ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa kũndũ gũkũ ĩkainĩtie nginya na history ya kĩũteti nĩ kũndũ gũkoragwo ngũĩ manager kũhana atĩa manager nĩ kũhoreru kũu gũtirĩ maũndũ mau ma mbara nĩ kũndũ kũrĩa andũ me thayũ na nĩ ndona mũndũ ũngĩ anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ agũrire na inyuĩ mũgũnda na nĩ akenire no ndetĩkagia ũguo mamwĩraga atĩ title no yume na thikũ 14 nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa makoretwo magĩtwarwo mũndũ no ae gwĩtĩkia no tũrakwĩra ambao ona gwamba gũka ofici wambe ũthibiticio ũguo ndĩrakwĩra wambe wone title ĩyo na maitho tũkũne ũthiĩ wĩke search nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ndenda wambe ũtwĩkĩre summary ya kũrĩa guothe twathiĩ ũtwĩkĩre summary ya mũgũnda ũcio wa manager na summary ya mũgũnda ũcio wa kũndũ gwĩtwo Kantafu na bei na nginya site visit tũkwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa manager manager nĩ harĩa ũhetũke Keno kuma Keno nĩ ndeka 15 nginya ũkinya manager mũgũnda ũyũ wĩ kilomita 5 kuma highway ya Keno Marua highway na wĩ mita 200 tu kuma barabara ya rami nĩ tũrawendia na 399 nĩ kũndũ gũthaka nĩ kũndũ kwĩna neighborhood njega na kwĩna thitima na kwĩna maĩ twĩna project ĩngĩ kũrĩa mwena wa Kantafu ndũratwĩra ĩno ya manager nĩ mbeca cigana na gũtwara naguo rĩ sama rĩro nginya kũrĩa tũrawendia na 399 na site visit tũtwaranaga o mũthenya ugatwĩra kana nĩ ũkuoneka kĩroko kana afternoon tũgagũtwara na mũreka makio nĩ mbeca cia gwato ciothe hamwe aca ndũkama kĩrĩa wĩna kĩo Njoroge ũka ũtwĩre twerethane ũrĩa ũkũhota kũrĩha balance haya tũgĩthiĩ Kantafu kũrĩa Kantafu nĩ ndakwĩra nĩ mwena ũrĩa wa Joska na kuo kũrĩa nĩ kilomita 47 kuma Nairobi town na kũrĩa ũkũingĩra only 3 kilometers kuma Tamak kũrĩa nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ andũ makĩte mĩciĩ yao ya gũikara nĩ kũndũ ũngĩka farming na ũseto na kũrĩa tũrakwendia na 649
na 649 cash cash price ya 649 ni kuri bia installment kuria no hote kuriha na installment tugakuhe 6 months na tugakuhota gukuhe plan njega ukurikia na mieri 6 mundu angite gutwarwo ku atwaragwo atia ku tututhiaga o muthenya mathaa maria we ukuoneka mathaa ma wira mau ni mutugutwara na ne everyday kana ne everyday ku tuthiaga o muthenya bwana Njoroge haya mundu namba yanyu ya thimu na haria mukoragwo nigetha mundu angenda kwaraniria na inyui ithu twi haria mwena wa Ruiru bypass ya Ruiru haria hetagwo Kamakis building itagwo Crown Towers iko eriganitie na KCB Kamakis branch kana directly opposite Quickmart Kamakis namba itu ya thimu ni 0702 04 46 56 micokere ringi 0702 04 46 56 mweje stare mundu cidagati atukugura mugunda kama kiria kondu gwitwa manager kana tukugura mugunda na gukugwa kantaf niki momba kurora ithuĩ kindu kiria twambaga kurora ri ni value return kiria ungiona in case urenda ku invest kindu giaki gia kerire Njoroge ri ni kundu kungikarika ni kundu mundu ucio athie gwaka kuwenderia client ri ni kundu ekuhota ku access amenity iria ciagiriirwo nigetha mundu ahote guikara icio ni ta thibitari masukuru kwa kugura indo cia kuria indo ta icio ni turoraga maundu mau muno na tukeyuria atiriri ogikorwo nie mwenyewe nie kana no njikare kiu ni kiuria njiuragia before tuhotete kugura mugunda undu ucio ungi ni atiriri ni tuthikagiriria customer itu tondu menye kwi mundu uraga kantafu atwaranaga na ithui agurire Joska akigura mara akigura ni tuthikagiriria atiriri uria feedback uria marenda ta riu mwena uyu wa Makuyu manager ni guthikiriria twathikiririe nigetha tu decide tukiate tukaigithie mwena ucio taru ndegwa theka gutuika sete ni ratuma ni rapush wedi ofata migunda miene yo na thogora niguo turare na discussion na client ungi hau ngamwira aturoranagia uria Thika expansion ya route ya Thika na tukona expansion route ya Thika ni mwena ucio wa Makuyu tondu umenye haria keno hatihutikagerera riu mundu gwitwo Njoroge riu gethike no mundu ndangeta kugura yes na umenye haria county ni raheirwo mugunda munene muno haria Makenji kwini maraheirwo maratineirio mugunda hau ni kambuni ire ikuragia mananathi mwena ucio na ni harakorwo na thibitari ya Kennedy Matiba hau ni ithiete wega muno hau ni maraheirwo zone ya iria tureta heavy industries na light industries ngeuria atiriri Njoroge andu acio tondu ku ni hegwakwo na stadium ni rakwo nginya hau ri andu acio othe ri workforce iyo ri marikomaga ku kiu nikio kiuria ru wagirwo ni kuyuria na muigithia marikomaga ku na nikio urona na riu umenye wahetuka keno ni uthia gwe kambuni ire ngi mugunda munene muno hau Kakuzi ni umioi riu koguo hau hatire na expansion ya mwena ucio riu koguo riu kuma Kakuzi niguo thia manager koguo ni kindu strategic na ni kindu kirateithia mwananchi he namba yaku ya thimu tondu kurikire turarikiriria namba ya thimu haria mukoragwo na site visit mutwaranaga ri namba ya thimu ni 0702 04 46 56 nego misokera ringi 0702 04 46 56 tukoragwo haria mwena wa Ruiru bypass ya Ruiru Kamakis building itagwo Crown Towers second floor room number A3 na tuko turiganitie na fegi ya KCB na directly opposite Quickmart Kamakis tutwaranaga site every day kuma Monday nginya Saturday mathaa ma kiroko nginya mathaa ma afternoon kuona time haha ni uguthii gutwara andu ona hindu ingi ndaimira haha na ngithii na tugicemania na andu na ngimatwara ni thengi muno ndu agwitikira guka mundu gwitwo Stanley Kibe na tukamwendera wendia mwega ri turorete kuhinga mwaka by the way niguo mwaka ni guthira urathira ndumiri yaku ya mwaka ya kuhinga mwaka hiyo na gukorwo ni wata gukorwo cokete no ni gukorwo cokete rita ringi rimwe ni gukorwo njokete sawa atikirira rinda thengi muno ndu agwitikira guka na tugakena muno ndu agwitikira ona kuonjorithia na ithui ona uka tugakuintania na customer citu na customer citu kamenyera haria mundu angithie egire kindu niguo wacoka ugethire ndo cio muta na wira othe Register Real Estate niguo na bathi mwajira ni 07 0702 04 46
56. Thank you muno. Tumana mundu gwitwo Stanley Kife. Stanley Kife niwe CEO wa kambuni itagwo Jester Real Estate Limited na ni andu a wendia wa migunda. Reke turikirie hau nigetha gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Mike Jenga na timu yake muri nigetha makorwo magitindika hau hangi ha tabarira iri itigarite guku muthenya wa umuthi handu ni akamau akang'etha na timu yothe Inoro Rucine TV wega ni twena na muthenya wa rucio dia tabarira Inoro Rucine.